Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni atongoririe kambini cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mwena wa Western Kenya gwa thikũ ya kerĩ, kuria matuĩkanirie matura matiganĩte ma kaunti ya Kakamega. Akihũthĩra mweke ũyũ, Odinga nĩ athire na mbere kũhinyĩrĩria atĩ nĩwe mwagĩrĩru mũno kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ President Kenyatta gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, akiuga arĩ na cioneki njega cia kũrehe ũkũria na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Vituo vya matibabu tutaimarisha. Kila mtoto ambaye anazaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa kwa elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Na rigeri-inĩ rĩa kuha mũingĩ wa Western Kenya gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ, Odinga nĩ eranĩire mũbango wa gũkariũkia kambuni nyingĩ cia mwena ũyũ na iria ciahingĩrwo ta ya cukari ya Mumias arĩ kĩoneki-inĩ gĩa kũguna mbeũ njĩthĩ na aikari gũkũ na mĩeke ya mawĩra. Ati hii biashara ya miwa tunafufusha sawa sawa. Watasema kupiga kelele namna hiyo, lakini hakuna chochote kinafanyika. Na ta njĩra ya kũng'ethanĩra na ũng'ethanĩri mũnene wa kĩũteti ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩkoretwo gĩgĩtũngio kaunti-inĩ ĩno nĩ ciama cia DAPK, ANC hamwe na ingĩ, ODM nĩ ikinyanĩirie kũheana tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ambunge Tindi Mwale wa Butere, Christopher Seka wa Huisero na Titus Hamala wa Rurabi nĩguo gũkang'ethanĩra na arĩa mekũrũgamio nĩ ciama icio ingĩ cia kĩũteti. Wakati wao wamekula, wamemaliza, wanatema mate kwa mzee, wanataka sisi tujoin wao kutemea mzee mate na babanzakala bapushula. Atongoria arĩa mekũmumagarĩte icera-inĩ rĩrĩ nĩ mokĩrĩire na wa Kenya Kwanza arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya irumi kũrĩ atongoria amwe, makiuga ũcio nĩ ũteti mũhĩtũke nĩ mahinda kuona mabatiĩ gũkorwo makĩrĩra mũingĩ ũrĩa makamekĩra angĩkorwo nĩ magathurwo. Ruto anasema ati watu wameungana ili wamalize yeye. Baba ameungana na watu wa maana, watu kama Martha Karua, watu kama Peter Kenneth, watu kama Kalonzo na watu aina hiyo. Kama wewe umerogota watu takataka, watu ambao hawana maana, sasa hiyo ni shida yako, usilaumu mtu yote. Na kila siku timu ya baba inaongezeka. Ukiniona hapa ujue timu yake kwa mlima inaendelea kupanuka. Na ile mahali imebaki tumemhakikishia tutatembea na yeye huko mpaka mlima yote iwe ndani kwa baba. Nataka kuhakikishia hivi, baba atajenga taifa, wale wengine watabomoa, na mnajua kiongozi wao wa kubomoa na anatumia vijana wenu si tuko pamoja? Tukipea Musalia namba 2 watu wa Kakamega watashift. Nikasema hakuna mambo, nyinyi mtashift. Nilisema Kakamega tayari tumefanya law, iko under lock. Hata kuwe president huko kwa Tangatanga, sisi tunaunga mkono Raila Amolo. Rĩrĩ itigarĩte thikũ 135 gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ athiĩte na mbere na mĩhang'o ya ũmathu wa kura kaunti-inĩ cia ithũĩro rĩa bũrũri. Mũthenya wa rũciũ gĩtanywo gũcokereria kaunti ĩno ya Kakamega gwa thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Kakamega, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.